Nĩngatho cia mwanya miroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV ni muhoko wakwa no arahuka thayo na ndigakena muno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twageire karĩko na tukĩrana atĩ o kiroko nĩ tũrĩcemanagia nĩ amu wambate rũgũrũ kana ũthiĩ itherero ũthiĩ rũgongo na kana kĩanda ndeto no cirathiĩ na mbere na kũhanĩka na makĩria mũno ndeto cia ũteti na nĩkĩo gĩtũmi o mũthenya twageire karĩko nĩ tũrĩcemanagia nĩ amu mwaki ũhoyagwo kũrĩa kũrĩ ndogo tukĩrana atĩ tũcemanagie tũkarunga iria cirathiĩ na mbere nĩ amu kwaria ti gũtua cira kwaria nĩ kwendana nĩ amu ũteti no ũrathiĩ na mbere na rĩrĩa wambũrũrũka ngoiga reke ciũmbũrane gacokia ngatho cia mwanya rĩa kwa ndirĩ ndĩracenjia ndicenjetie na ndingĩcenjia ona korwo gũikara atĩa nĩ amu rĩtwa nĩ mbũkio na gũtirĩ rĩtarĩ mwana ndaciarwo niĩ ngĩtwo Togno kana TT mũcera wa mbarĩ ya mwenda na hamarika merĩ mawathani ngwĩraga niĩ ndĩ wa Maina na thoko ndĩ wa Maina tu ndĩ Gĩthũmba nĩa Gĩthũmba nĩ andũ arĩa marĩ indo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩo itonga mĩtang'ing'a itang'a ona mĩthende ya itũra gĩtũmi ahota gũthendũka kĩndũ na mũthĩni ateithĩke nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kena mũno gĩtũmi mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni na etagwo Mwangi Chairman nĩwe mũthuri ũrĩa wĩrĩtwa iritũ mũno rĩrĩa njũĩ thĩinĩ wa arata akwa nĩ mũthuri wa kĩama nĩwe ndarehe thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrunga maũndũ matiganĩte ma motungata marĩa aheanaga nĩ amu ndakwĩrire tene Gĩkũyũ-inĩ ngũi nĩ ũrĩa arĩrũina na ningĩ gwakĩrwo atĩ gathutha gatukĩrĩirie mũgendi ona ta ũkĩragwo rũngũ kũrekia rũtiagaga kĩhohonje ndakwĩrire niĩ wenda kũmenya thimo wenda kũmenya miugo na mĩarie ũthikagĩrĩria ceceni ya Gĩkũyũ TV gĩtũmi atĩ ũndũ tanganja nĩ ũkoragwo ũgĩthoma maũndũ matiganĩte na ũmenye kĩrĩa magambũri kĩeremia kĩambĩrĩria kwa ciĩ nyingĩ kamba kũnyita ũgeni tũgĩcoka gũthiĩ na mbere kũruga na gũberegenya ndeto nginya kĩhumo gĩacio muthuri thai ndakena mũno tũroroka kũndũ gũkũ na kwĩ mũndũ ũngĩigua tũiga thai ecirie tũiga atĩa kuga thai nĩ kuga thayũ no kĩambĩrĩria ngwaci nyingĩ amba ũgeithie mwĩroreri ũmwĩre rĩtwa rĩaku ũmwĩre umĩte kũ ũtũraga atĩa twĩrĩganĩte o haha ngĩcoka ngiumagara no kwĩragwo atĩ ona ũngĩthiĩ rũgũrũ kana itherero ona kana ũthiĩ nginya rũgũrũ rwa mboco no ũgacoka mũciĩ nĩ amu itherero kana rũgũrũ mũciĩ no kuo kwega yes mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV karibu sana thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV na karibu sana tũrakũmicĩte mũno thank you ndacoka njĩtagwo Dionysius Mwangi wa Waithĩra na Waithĩra akoragwo handũ hetagwo Ndũra Kĩrĩma-Mbogo nĩho atũrereire tũkarerwo nĩ Erika nĩamũkĩre ngeithi citũ nĩageretie nĩatũreheire njamba thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na njuĩkaine mũno ta Mwangi Chairman no kũrĩa gĩtũri thoko ya Maiga o ũguo gandũhĩtĩtie nĩ mũthuri yes tondũ wa thuri arĩa marakĩrorera Gĩkũyũ TV tondũ Mwangi wa Gucu Mũithĩra andũ mbarĩ ya Gathithia marika merĩ nĩ mawathani nĩ Mwangi Gaciaro nĩ wa Maina na ngĩtungataga na Mwaki wa Kamae harĩa mwena wa Kahawa West na tondũ wa atumia na airĩtu arĩa maratũrorera Mwathani agocwo amen na ndeitha ndĩ mũthuri wa mũtumia mwetagwo Jacqueline Wambui na ithe wa ciana ithatũ cia tũhĩ nawe Clement, Derrick na Frederick na Clement nĩ hĩndĩ ya candidate gwĩciara tũhanana candidate ya class 8 so mwakĩona ndĩrona makinya ma mũciari na ndĩrĩ o Gĩthũrai ũyũ harĩa Gĩthũrai no ndĩratungata andũ yes na tondũ yaikio ikagia rĩngĩ na ndeto no cirathiĩ na mbere na kũhanĩka na gũtuĩka kanyoni ge bariti nĩko keninagĩra njoya ndeto cia BBI nĩ ihanĩkĩte no tũtanakinya kwĩ BBI na tũmenye na getha tũingĩre tũhungure thĩinĩ wega tũmenye nĩ kuga atĩa nĩ tũtigĩtwo nĩ mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri ũgwĩtwo Mũgathe Daniel Moi ũrĩa watũmire aingĩ aitũ tũthome nĩ ũndũ wa kũnyua karia tondũ tani tiga kwarĩria ndingĩathomire ndarĩ na list iga no ndateng'eraga staff room thwa ndagĩka 10 mwarimũ agacaina am within school compound na ndairũka mũciĩ mami agacaina ndakinya thaa cigana ndaima thaa cigana ngwenda wambe weka mweke gaka ũheane ndũmĩrĩri ciaku cia macaka ya kwĩ Mũgathe Moi actually on my behalf na family yakwa no nyende gũtũma rambirambi ciakwa kwĩ family ya Moi tondũ gũtigwo nĩ baba ti kaũndũ kanini twĩ ta bũrũri nĩ tũtigĩtwo nĩ mũtongoria no family ĩyo nĩ matigĩtwo nĩ baba wao guka wao mama wao so mamũkĩre rambirambi ciakwa na rambirambi citũ twĩ ta Kenyans na tuge Ngai nĩekĩte ũrĩa kwagĩrĩire
kenjuge moye maundu make mega na gutithino o mundu wothe ewega wake na euru wake ona Biblia ni yugite gutire mundu perfect yes koguo tutingititha tukijaji mundu tondu ore kite actually Biblia ndaiguira andu aingi mararia muno tondu turakireherwo ni muraturehera nginya guku wiko TV tukaigua andu aingi makiuta mawoni mao tukona ndumiriri nyingi no ni uraigua ni atiriri wega wa mundu ni uturaga na uru wa mundu ni uturaga yes na no njuge ni ndirikana Moi tondu githomo kia Moi actually Moi ni ekirire githomo muno Moi ni ekirire githomo muno na ndirikana tuikatagirwo magana meri ugatura utari mucii ni ona githomo kiria ingigwa kia free kia Moi kiria gikuo muthi ni kiria to kia free not free ni affordable education tondu na basa no iraheanwo tondu na andu masukuru ni mekirire maundu mangi Moi atangiendire mekirwo kego mwana ambia gwitio tracksuit no ambia gwitio bianga cia guthie kugakora githomo ni giatuika expensive ona kururia kiari so Moi ni ekirire mathomo muno na bururi witu naguo ni wai na thayo hindi ya Moi na o mundu wega wake na uru wake actually Kenya ndimwire Biblia rauga atiriri ni tondu wa mitugo yanyu miuru ni ngamuhe mutongoria muru wa kumunyarira koguo ni twera kana kwa mutongoria muru ni ithwe ni mahitia maitu twagia mutongoria mwega no ithwe no wega witu koguo bururi wothe ni wasakaya na ngauga ni tondu wa aria masakaya ni tondu wa Kenyans aturasakaya ni tondu wa president witu hamwe nyana ciana iria cakaka mega especially ciana icio ni tondu actually turiro wa Moi rari to the sunset level tone akinyete muico no muture wa ciana iria 14 orari sunrise level koguo tuna future ningi twatena tokuria rucio tugasaka twi hamwe na andu acio na nikio kwira guciara uruti kwenda kwa mwene na tukiriro hau ni tuingire maundu ma BBI ni kwagire na handshake thini wa bururi uyu gituika ati twambere tukiona handshake ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mena munini wake Deputy President William Ruto na gugituika ni kwagia thayo kuma gwi Gikuyu na Kalenjin na guthi kwagia haru ingi thutha ucio riu ningi ni kurokire handshake ingi ya Mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na baba iu andu makimwitaga baba Raila Amolo Odinga na kuma mageithania nita kuragia nita munini wa mutongoria wa bururi aigirwo heho-ini nitena heho no tutanamba kurunga cia munini wa mutongoria wa bururi ri BBI no ri turamifatara kwa kahinda gaka tondu aingi marariria position aga turihe prime minister turihe anini akeri marariria opposition o riria twina aruti a wira aingi muno a thirikari women rep senator MP na nginya na pesa nginya na stiraigana arafu ri nyamu ino ni akunyitithania kana ni kwahurania tondu ciiko ira tuonete kuria Kitui ni turaigua uru tondu no nyende gukwira na mwiroreri wa Eko TV no nyende kuga BBI o mundu na mawoni make na gutire tutingirakaira muka tutire mutondu wa mawoni make na nie mawoni makwa ndiwe ni atiriri ona ya twarehirwo katiba ira twina yo muthe uyu actually yarehirwo ni Raila baba atwirire kama sio sasa ni sasa hivi na tukireherwo katiba no ni twerirwo wega atiriri ti 100% yes ena mathina mena ho na uria bururi uguthi wathanite ni gukuoneka mathina macio kana no macenjio kana no maikare uguo koguo no nyende kuga ni hakwa BBI uria rokire ni ndoni ate rokire ukona kihonia somehow agikorwo tu ku make sure kwathuranwo to Mugikuyu na Mukalenjin kana Mugiku na Mujaruo mari kwa wale iguru nginya kabira icinge iria si majority thini wa Kenya ni mari igua me represented to korwo hiyo na andu mero moimire mathie magarurukane kana mauta demonstration ni mari ona ati fata uthi kuuta demonstration mwikamba itu hara iguru ati fata ithu twitage ko twita demonstration na Mugiku hara iguru ati fata ithu twitajaruo twita demonstration twina Mujaruo itu hara iguru ati fata ithu twita Mubaruya twita demonstration twina Mubaruya itu hara iguru genda kuga tutiko twarugamira kabila cio the 47 tribes cio the 45 no tuko twarugamira at least the majority of the Kenyans na arĩa mamekaga decision na arĩa mangirumira ina muumire koguo ni hakwa ucio ni undu wa mbere mwega ndirona undu wa keri ni haha harerwo one man one vote one shilling Mugikuyu wothe hari ari angimenya uguo ni kuga atia ona tutirabatara gukona president kari kuga atia hihi uguo ntakuga atiriri kehuthira na muta ndwari majority leader ongira kuriria athuri cio ta mubunge kiritwendi norore mubunge ta wa oito wa Hinya wa Ndirango wa Roysambu yes kuriria athuri cio makiria mangirigana ria kindu ni ukuona andu acio mena tofauti muno one man one vote ni kuga ati ndwari ikia kuria mubunge wa Hinya wa Ndirango mubunge oito wa Roysambu arikagia kura inya kana ikarugamira kura muigana na population ya andu yes haya okoro kurutaramu
kuringana na population ile ikuo unaona governor arathurwo na kura iria MP athurwo nacio ringi Kiambu kana Roysambu ukona aikoro maraheo mbeca kana resources iratumwo Lamu County kuringana na population ugakora na kuo guku kwina andu aya ingiriru especially Mugiku gwaikio mbeca nyingi makiria tondu watarona na andu kuo hau ni haroka one man one vote one shilling kana one man one vote one coin koguo ni no njuge maundu macio meni mega no BBI andu aria ihetwo kana andu aria maramitongoria kana uguo turareherwo macinani ni ona ndirona na mbeca cia Wanjiku ni ona ndirona acio maraheo BBI marehe macinani ta matario mataramienda o enyewe tario maramenya ndinoka uria marendaga ndinoka na giti gia prime minister gena mahinya ndinoka na parliamentary system ngona tario marenda kuhuthira nikio na magiuka makarehe kiundu gitari kiega self of gain nginya andu makamboeka ni BBI no tungimenya niki Uhuru wa Kenyatta atuthondekete utagikuyu gutie mwiko ukigura BBI tondu BBI no uguo rona igithie uguo nuguo katiba ya Kenya yokire katiba ya Kenya githondekwo gikuo no kugana kega yokanire tukia kuroro wega uguo na twathii turathie BBI ukanehituke gikuo kore tutiro twahitukia tondu twagaya ukana niki gitumaga maita maingi rira twerekeire thurano niguo baba arehaga revolution kana guka kuga tucenjie gatiba tondu tuonire 2010 ni arehire katiba ino njeru ni arehire thina nyundu wayo ningi 2017 ndoigaga andu IEBC mainuke riu ningi twerekeire 2022 na BBI ne yoka na turi ho no ngitumirwo ngithiri mundu tagwo Eric Kuria kuma kure Kasarani akoragwo na kabuni tagwo Taitesta aranjira kugeithia muno mitambo-ini na nikio kongerera nginya team tongi no andu aria mekuo nigetha tumenye maundu maria mothe makoretwo makiaria niki gitumaga hindi ciothe baba rĩa turathi thurano niguo ambagia kuga kurehe maundu megie gatiba kori uguo nitakuria atiriri niki gituma ria twakwiria muthenya hindi ya Christmas niguo twambia nduka huru ciru cianjia kwanirirwo niguo mitu yanjia gutangathithio ya tano na ki nitakuria niki gituma ria school cianjia kuhingurwo niguo andu manjia ku advert school uniforms nitakuria niki ria thukuru cianjia kuhingurwo niguo riu mathukuru maria mena intake manjia gutangathwo tondu iyo niyo biashara yao riu nake baba ni mwana siasa riu ria twakwiria ithurano no nginya methe kindu gia kumaiga on toes koguo riu hau no tutingiaririria tutakuria niki riria gwakuhiriria mweri wa kenda wa heho niguo andu mambia kwendia jacket itondu iyo biashara yao koguo ria kithurano gia kuhiriria what do you expect we expect wana siasa marehe kindu gia kumaiga iguru nigetha gwikinya hindi iyo makorwo niyo marauga thank you ruru rutari njau no kuhuka ruhukaga na ugatwika ati ingethua ndongoria itikinyagira nyeki mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta tamu yake niguthira arathira ainuke atutigira u ta king ping witu torona tatari Mwangi wa Kĩũnjũri na Mwangi wa Kĩũnjũri uriganya ndakorwa makuri araikipia akirwo no mugathe eterera ihinda rĩa kutikinyu kwira twenda turute ni amubuta ni inuka nona mundu ucio kaya ahũthĩrwo kai turorete ku Mount Kenya undu wa mbere gikuyu-ini tutikona na Godfather nikio muthe twina Kibaki rucio twina Matiba muthenya ungi twina Uhuru no ngira kabira ici ingi akwa maturite mainite rwa Raila na Raila akwa maturite mainite rwa Kalonzo ni Kalonzo akwa maturite mainite rwa Mudavadi gikuo tutire Godfather of which na Bible ni rare ukona Godfather no tukiingira hau ni uri ngiuga ni atiriri Uhuru tugethura thirikari yake ya Jubilee uri atwiririe ni atwiririe wega akiuga ni ndenda guthii miaka 20 nake mundu twagithania twarehe thayo wa Rift Valley na Gikuyu athii miaka ndenda guthii miaka 10 na kwathi 10 uguo aria marenda kwibanga mebange kuma na hau miaka 20 yathira ni ngiuga Uhuru mwenyewe ndara yarugama king'ang'a-ini agatwira riu nie mundu uria ndamuria guthii miaka 10 ni ndericokwo nyona kaigire kanero kiu kihoto he andu araigite ati no ngai uwe no gatwika muthamaki gweciria ni abati kuga uguo tondu ona agitwira miaka 10 yake na yaruto 10 ni gutheria auga ni manie ndaugo ndeta mundu no ngai niwe uwe no gatwika tondu no Uhuru no atwire ni Ruto na ngai arege oto ria Moi augire ni Uhuru ngai akirega koguo ri hau ndahititie na to nie ndiranjira we Mwangi kana ikari aku agithura iyo ri okire agithura ira about agithura nie ndagithanie na Ruto nigetha andu itu matige kuhurwo Rift Valley no ngotigwo kwari ndari anjira uguo nie ndagithanie na baba nigetha hote kuruta wira wakwa thirikari ni ndari atwira uguo ni andu marecithithia maigura Uhuru aria no Uhuru thaici we bata wake ni kuruta wira na ateithia andu no kiriko kiria augire kia 2022 ithu tukiriona kino kio twetereire na tutire na thire no tuge twina thire ka twina thire
thire weho to twakira ni wega miroreri wakwa mwende ngwiciria ni waigua haria laini ira twagerera na ni njui maundu maya mothe ni maraguteithia na ni njui wi hau ni uraigua ti theru kuna ni turukureheire kiria we ubatarite na ni turakurehera ndeto iria we matu maku manyoteire na nikio wi haha wi githima-ini kia ndeto na ngwiraga tabarira yo kiu rucini ni nyumba ya iciriro twacira tutina tua cira hihi ri ni urathina ni birth certificate ni urathina ni kibandi ni urathina ni NHIF card ni urathina ni motungata o mothe ma thirikari toya karamu na karatathi ukaiga hau wega ucoka woe remote urute mahiga wigirire hau ndiro iguru na wiga remote metha-ini thake na mwana nigetha tondu ndeto iria ciroka ndingende ikuhetoke ni turacoka thaka hinda atari